Kanitha wa AIPCK nĩ ugĩte mwerekera wa thirikari kwaga gũteya watho wa magoti waya gũcũngĩrĩria Kenya kuoya ikinya o ta rĩu. Kũringana na mũtongoria wa kanitha ũyũ Archbishop John Mwaura, ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩonania mbica njũru ya bũrũri o rĩrĩ thirikari ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ. Kama sheria imesema mtu afanye jambo fulani, hata kama yeye ni mkubwa afanye. Kama sasa vile tuliona jana, mtu mmoja anaitwa Miguna anaambiwa afuate sheria kwa njia ya kujaza makaratasi. Sasa hii kukataa, jameni, sijui ni yeye amekosa kufuata sheria ama ni wale viongozi ambao wanasemekana ndio hawajafuata sheria. Mwaura oho nĩ amũrĩkĩte acirithania amwe arĩa makoretwo magĩterefoni mĩrũgamo ya kĩũteti mũno makĩria harĩ gũkinyanĩria matua mamwe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagarara nginyo cia kĩwatho. Inaonekana wenye kutoa sheria ni kana kwamba wamelalia upande mmoja, ndiposa unaona mng'ang'ano huko, kwa sababu kawaida inastahili serikali iheshimu sheria, naye wenye kutoa sheria waheshimu pia maamuzi yao. Mwena-inĩ wake mũikarĩri wa kanitha ũyũ George Jurafa nĩ atũgĩrĩte ũiguithanĩrio wa ica ikuhĩ gatagatĩ ka mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga, akĩũria atongoria arĩa angĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ. Mtu ameiba wimbo akipelekwa kotini board 700,000. Mwingine analeta maneno wa Kenya mzima anakuwa na maneno anaambiwa board 50,000. Sasa hii kwetu naona sio haki. Kama wewe huna makaratasi yoyote ya kudhibitisha ya kwamba wewe ni Mkenya halisi, wewe utabulika kama Mkenya, lazima utoe dhibitisho ya kuonyesha wewe ni Mkenya na ile kazi unafanya na umetoka wapi ndio uruhusiwe kuingia Kenya. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩirio cuke ũraiya wa Miguna gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ndagĩka-inĩ ĩno atwarĩtwo ithamĩrio bũrũri-inĩ wa Dubai. Mũigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.